Murage wacoka ri gituĩka gĩtuhe no kono gati gutire ira imurage tuhe amundu marorerie kamera nayo randoreria wake mutire murage imurage tuhe giti kaje ndagati gutuhe giti sawa ukapi mushendo geithanie oda giko imwe nigetha riu tunegera mutungatiri amurage akigua to muhaka oke no atume mbote njogu tari kunene ari o haha aturehagire giti ni ndirona ni aramutigeire Prado jitagwo mucendo wa Githeci na Waceke gwitu ni itura ritagwo Thigio na haha Rugongo na nie gwakwa ni haha Rugongo Karangu na no ngigucokeria ngatho tondu ona korwo ciakwa itiakire cia charity no wagitumire Ruiru mabati manengere mbeca ngirikira mabati na njukite tondu ni mehia manene muno ukorwo ukite itura ritu gwika wega na ngigakorwo nie na nie ndire kuo tugucokerie ngatho nitui nuona miguye miingi no ndiga gutire no maandiko na momoigaga thiini wa Exodus chapter 1 verse number 12 if I am correct. The more they were afflicted, the more they multiplied. Na Biblia yugaga nginya andu a Egypt magitigira Israeli ni uria ma multiplied. And because of this, we want to pray that the more they aim at you, the more you will multiply for the sake and the cause of those people who are not able to help themselves. So tukwenda gukwira muthenya barigici tondu tutikwenda tukarorongana hindi imwe riria utari ho ati tugage Karangu ekaga na tutikwenda gwika uria andu me Biblia-ini mekire tondu marorunganire riria Ndorokathi akuire nigetha makianjia gucaka. Ithuĩ tukwenda gugu celebrate now that you are alive and well and you can listen and see exactly who is celebrating you. Andu aya mokite ni tondu wa ngoga yaku na ni ngwenda kuga itegutinda ngitangatha no he murata wakwa twathinikite muno na mamu wao na riria ndakuonire online ukihothetheria mamu wao ni njui karugendo kiria arata acio mathiete noguo ithuĩ tugukwenda gukuwicira wega na nie ngwenda njitio TV ngoyana TV nigetha nyumba ĩno ikare ikindu kiega nigetha tu celebrate our mom ni tondu wa hau ukinyite. Otherwise ndimunyite ogeni guku gwitu gutire handu hangi hatigarite kindu kingi oywo na guku gwitu tikuria ni he mundu uga mugunda ni taitu wakora mayo wifange wakora mahiga wifange guku gwitu mugunda ni taitu mugunda mwega utari na mai na kwina andu aingi muno maramiendia reite kwenda kugweta haha ndikanjie kurihio ni Karangu no mundu utari na kanyamu utige guthie na ku uke guku andu aria muoka githe mutiona barabara ni njega na cithiete nginya na guku Kianda tiga gutinda ugithie na guku jamu-ini uka guku wiyoere kindu mwathani amurathime na mwi karibu muno guku gwitu. Asante tumuhurire rohero wega ndirenda akirehwo haha utungatiri unjitikirie tu ndagika ici 10 ni cia kuoya indo. Hena mundu ungiigua atiri tariu githe ucio ndatwe TV ani njui haho na hari andu megukite makauga nini ngwenda kunyitirira nyumba eno kana itiguo na ngiri imwe yaku no itume nyumba eno kiria itari ho kigie ho kana ndirauga uru mukirehaga ngwendaga na gitio giki kumwihoya tugeithio ni mukuru mugithagathaga indo cianyu akukite nakio na no igwe ni kwenda kurathima nakio tutigire nyumba eno ni arika na Ngai ni akumwika wega ndirenda riu tugeithie. Thank you. Yogo ni no ndigoni atia ngwambiriria naguo no ngoro yakwa ni ngenu muno ni undu wa Ngai tondu wa tha ciake nyingi ni tondu wa gutuhe mweke uyu na gutuma kuhanike muthenya wa umuthi ni tondu no mahoya twahoire na tugitanya ati muthenya wa umuthi ni tugakorwo tugicokia ngatho na mwathani ni atukinyaniria
ndina ngatho nyingi muno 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 kuri inyuothe tondu wanju ingiambiriria nako. Wa mbere Mr. Wonderful, ngoro yakwa ni ngenu muno. Amen. Tondu wa guka to my rescue. Ria ndagukaire birukaire tugaka. Ndwatutanire back. Na ndwatuthinekanirie ni wokire. Ria ndabataraga mundu wa kunirira. Nitwageretie gwiciria uhoro ucio no gukirema. No Ngai ni wa matha maingi. Twarania na Charity, Ngai mundu uria atuite kana andu aria atuite ati nio magakinyaniria kioneki giki no akahuthira na akihuthira Mr. Karangu na inyuothe mukite na aria me online, aria me bururi-ini na aria me nja wa bururi. Ngai witu arokurathima mundu wa Ngai. Ni njiguaga rimwe ona ngwiraga Charity rimwe ndigagwo njuragia Ngai ingimuhe ki mwina Charity ni tondu wa guka kunyitirira ria ndabataraga mundu wa kunyitirira. Rugendo rwakwa ni rukoretwo ruritu muno, no ungikona mundu urakunyita guoko riria wi thina-ini ukamenya ucio ni murata wa ma. Na andu aya ni makoretwo mari arata ama. Ni twagire Mr. Karangu muno tondu nake ni very busy. No gwe kugaga waru no amugiaga nginya ndagia waru nake akagia nginya akiuga now I'm coming. Na riria okire tukirana na Charity riu nyumba ni gwakika tondu Ngai nioka agerire kuri ndungata eno. Na undu uria ungenagia na unjikagira hinya ni ati ndungata eno anjirire atiriri ani nyumba eno ni Ngai uragwakira na ni ma Ngai ni akite. Ite mutirakiona tukire kuga ni Ngai wakite, no Ngai nake ahuthagira andu otore ahutherire Mr. Karangu. Na ni ngihoya njiraga Ngai otoria wahuthirire ndungata yaku Nehemia akirugamirira ruthingo rwa Jerusalem na rugiakika na rugikirika, uguo noguo ohete Mr. Karangu assignment ya kurugamirira project Jengea Ann nginya irikirire. Ni mutirakiona uyu ni Ngai. Ni ndina ngatho nyingi muno kuri Ngai na kuri ndungata ici na kuri inyuothe. Mahoya maria muhoyagira wendo wanyu ni uhotaga tondu matiga ni wendo wanyu na kwirutira kwanyu. Project ino ndigikinyite hahe kinyite. Mr. Wonderful ajirire atiriri ena bara nyingi na ni arahurwo miena na miena, no de kurora na thutha nginya project ino igakinyanira. Waru ino akinjira ndikurora na thutha, tukunyitana na Karangu nginya project ino ikarikirira na tukite gwikira uira wati Ngai ni atongoragia andu na rugendo rukarika. Koguo Ngai aromurathima Mr. Wonderful na mwamutikana noge ni gwika wega tondu Ngai ni arihaga. No njage kumuriha tondu ndire no hoti, no Ngai uria turaga muoyo ni arihanaga na mutikana noge ni gwika wega. Ona inyui mwe guku mukite na aria mwe online, wendo wanyu mwananjika maundu manene mwananyitirira. Ona riria twekaga harambe mweri wa August ni mwokire na aria matokire magituma indo ciao. Umuthi tukite kuga ni Ngai wikite. Koguo kunyonekera nie ndiracokeria Ngai ngatho muno. Na ndiriga ati Ngai ndatiagira andu mauthi. Koro ni kurio kwaragio kana ani akirwo nyumba, titani ingiabatie gwakirwo. Koro andu nio maragio amwe kana ani niagire no kugia na gikaro matingeugire ngie na gikaro. Koro ni Ngai wahoyaga rutha kana arore background yakwa nie ndigire na gikaro ta giki. No Ngai uria utateanagira mauthi, Ngai uria utaroraga ithithi ni njagiriro hihi amwe kuona ta njagiriro gukoro ngikara slums ine kana kundu guo gutagira tondu hihi mundu no anyone one ta itagirire. Ngai ucio taroraga andu ithithi niwe. Asante. It's quite emotional todo. Na ndikada mulire oyo ti wira wa mundu. One wira wawe. Ngai. An kwenda gukwira Ngai utumete wira oyo rutike
tondu wa ugoci wa ritwa riake. Kuga Ngai aguturie karango miaka mingi. Amen. Uture wionagira wega na utugi wa Jehova wi bururi uyu waria mari muoyo. Na ri othe marigeragira moko-ini maku magateithika, Ngai ari iguru agakuriha tondu we niwe urihaga. Uteithitie andu aingi matangiga gucokeria ngatho, matangiga kugurira gikombe gia cai, no Ngai arokuriha tondu muteithio wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio, nake Ngai ni amurathimaga. Ngai arotura kurathimite karango na family yaku na wira wa moko maku. Ngai aurathime na akwaramirie mihaka na ature akuonekagira njira-ini ciaku ciothe. Ni mahoya makwa ni ati Ngai aroguturia na makiria Ngai akuhe good health, uture wikaga maundu mega. Charity Ngai aroguturia we ngoro njega na we wendo muingi muno, ona kuka kugia na wendo ucio wa kunyitirira. Ngai aguturie na akwende, na nitaigwa ni werirwo broti ona to iyo iki. Ngai arokuhe nyingi na tondu inyuĩ nĩ mwanjakĩra nyũmba, Ngai ũrĩa ũtũmĩte mwake nyũmba ĩno aromuhe cianyu na atume ngoro cianyu citure na thayũ. Amen. Hũrĩrai Ann rũhĩ rwega. Na rĩu hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega rũnene. Onania gĩita maithori nĩkũgegio nĩ mawĩko ma Ngai. Ĩtiguo enda rĩu na gĩtĩo tondũ nĩtũhe tũndũ tũingĩ tũtigarĩrĩire nĩgetha tũnengere mũtungatĩri atũtware hau hangĩ